Gĩkũyũ augire gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ ũtakarugwo mũtwe. Mwana wa kahĩĩ nĩ mwana ũrĩ bata mũtũrĩre-inĩ kuona thutha wa kũgimara no ũtuĩkaga gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra mũciĩ. Hĩndĩ ya tene mũciĩ ũngĩagire mwana wa kahĩĩ nĩ wagagĩrwo gĩtĩo. Kũringana na mũtungatĩri Dan Kariuki ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Transform Community Initiative, mwana wa kahĩĩ kuma kĩambĩrĩria ombĩtwo arĩ mũtongoria wa mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũtonekaga mĩciĩ mĩingĩ. Mwana wa kahĩĩ akĩrĩkia gũciarwo, harĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake wa ũngai. Na ũndũ ũmwe mwana wa kahĩĩ akoragwo enaguo umanĩte na ũngai na ũmbĩre wake, nĩ gũkorwo we akoragwo e mũtongoria. We akoragwo e mũrata. Na mwana wa kahĩĩ akoragwo e mũndũ mwendi andũ na mentor. Mentor nĩ mũndũ ũngĩtongoria kana angĩtuĩka kĩonereria kĩega. Guoka nĩ gĩthomo, mwana ũyũ nĩ aronekana ategwĩka wega gũkĩringithania mwana wa kairĩtu, ũndũ ũrĩa ũronania mwana ũyũ wa kahĩĩ gũkorwo atekũrũmbũiyo ta ũrĩa mũtungatĩri Dani aratũtarĩria. Mwana wa kairĩtu nĩoetwo kana akĩoywo tarĩ mũndũ delicate, yani nĩ mũndũ ũtarehota wega, na koguo agĩkĩrĩrwo mũno. Ta rĩu ũguo ũngĩkorwo wĩna ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu mangĩtukĩrĩrwo, nĩ ũkũigua mwana wa kairĩtu nĩ arenda kũrũmbũiyo mũno enakũ. Ĩ hihi kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mwana ũyũ nĩ kĩrĩkũ? No ndĩrauga ona wĩ mũthĩni ona wĩ gĩtonga, ũngĩaga mwana ũcio waku kũmũrera na kũmũkũria akĩmenyaga we nũ, ambe emenye, arĩkia kwĩmenya agĩkoragwo akamenyaga we nĩ njamba, agakoragwo akĩmenya we nĩoĩ rũciũ rwake, ena mwĩhoko thĩinĩ wake, na mwĩhoko wake ndũrĩ harĩ indo, na mwĩhoko wake ndũrĩ he gĩthomo, no ena mwĩhoko thĩinĩ wake, hena ũcamba ũcio ũguo atĩ nĩ aramenya rũciũ rwake ũrĩa rwĩna maumithĩrio mega. Oho nĩ twaranĩirie na mwarimũ na ningĩ no mũtaarani Paul Wanjohi ũrĩa ũrutaga wĩra wa gũtaara imwana oro hamwe na aciari ao nĩguo kũmathara kumana na mathĩna marĩa mamakũrĩire maitho. Ciana ciothe iria ciguaga Gĩkũyũ kana iria cimenyaga ũrĩa Gĩkũyũ kĩroiga, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wanyu na atongoria arĩa mekuo, atongoria mokaga na magathiĩ, no mũmenye inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria arĩa megũkorwo mekuo aya mehera. Oho Wanjohi nĩ aratũtarĩria itemi rĩa aciari harĩ ũreri wa ciana cia tũhĩĩ harĩ gũtigĩrĩra nĩ egwatĩra mweke wa gĩthomo wĩiganaine na wa mwana wa kairĩtu. Kĩrĩa ũngĩhe mwana kĩega ti mũgũnda na ti ng'ombe, kĩrĩa ũngĩhe mwana kĩega nĩ gĩthomo. Ng'ombe nĩ cikuaga kwara kana kwagĩa mĩrimũ, mĩgũnda nĩ ĩtunyanagwo, no gĩthomo kĩa mwana gũtirĩ hingo kĩũragĩra. Ningĩ Wanjohi nĩ arĩ na rĩtana kũrĩ aciari gũtigĩrĩra nĩ mathomithia ciana cia tũhĩĩ ithenya-inĩ rĩa kũmacaragĩria mawĩra ma kũruta marĩ na ũkũrũ wa thĩ mũno, ũndũ ũrĩa ũrehete mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa ciana ici ciambĩrĩria kũruta mawĩra ta ma ũkui wa bodaboda. Angĩkorwo mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ ndũkũrũmbũiyo kuma hĩndĩ ĩrĩa kana gaka karĩ o kanini, nĩ kuonania rũciũ rwitũ rũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro, amu rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka rũhukaga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ ngetwo Wanjiru wa Njũgũna.